No, look at the yes. The goats were converted. So your father is left with the goat, and then he easily accepted the goats because probably he does not value you more than the goats. Ukithikia gutigwatia na mburi yes na kamwana ule orerete miaka 24 ukamuneana ukamuchenjania na mburi atia hau Para tuzoka pa komano ine macha atiri ko turacoka tha isikire hekete ri mucenjanirie watumio na igwa maracenjanio na mburi ri mburi nayo riu ni okire reti ingi tondu mburi ira ina raithi ri mburi paithe mburi nyingi thiku icio na ni urathi ukerwa ati turenda mburi ta iria cia gwa cucu ni ule cucu wa waguritwo aca iria cirigite kuiyo na ha ici cia kiria ni no anything Tira kwa mathai. Tira cia kugera na kwa mathai. Aza. And wamenya by the burio emwe by the kidu around 25. Yes, 25,000. Yes. And then they are telling you that they want 99 of them. Yes, na ni mulacio motagitira kogo ndura hanyukio. Yes. So thio evange. You die trying to Ondore wekaga wathi ungithio tarirwo makugwetera oguo na marugamire hau thina ni atiriri ura tukona guo na niguo thina ura munene ni akora aria twi nao tondu riu ri nake mundu ri ndui mundu akiguragwo taki ta nyina yes na tondu akiriho nyina akigurwo ri ungimenya kiga mundu ni magarurani ndungimenya na no ko gathuri kau kagurite nyina na mburi emanana yes kana mugwanja na mburi iria agurite iria nyingi by the mucio cio by the way iria neanite we muthuri ucio thina wa 99 anegeranite 27 yes na hau ekinyeire akiwa ni muracio tondu we muracio motete ndurahanyukio agwe ndira kuhanyukia no tukiugaga atiriri nigetha ukiote gugikua mutumia twi na thahu na atari na uru ri ugwa kono wahota gukinya mburi 8 nigetha tuge ici kibao nigetha tutigakiuranwo muno mburi 8 na riu tukiuge mburi ri mburi guku tutirihagia goro turathi na market price riu na market price mburi 15,000 tondu no tugikwire ugithi turehere ugicihure sikeingire rori-ini ukirehe 50 okuri okuona atiriri ugitwarira muthuri mburi igaku ndwe riu nigetha riri arakwira uguo ni tondu wa riri tondu ni akwira ni 15,000 ri niguo arakurihia ri agakwira ati alternatively utikira alternative ugitonya nyumba ugutiko alternative muthuri gutire alternative atiriri uguo niguo tukendia wangari ati kwira mundu ati hena alternative akurehe mburi atikora ko alternative arakunengera uigeku ata ukorwo ena ruru rwake ari ya kajiano mundu kangigurukia nguri ati muthuri atoigore nda mburi cigana mburi 40 no ngihota uthio ni sawa reke kurehe ciena 99 kana mburi 3 kana wanti na gukora ikipia katimenya gigiciarana reka hiyo riu akurehere mburi ucoke ringi wambirie wira gwetha aguri yes no menya ndiri kuingihirio kwendia na hathara na ni tondu ona gia kura ikuriaku we kugutiheana gwokiria option kugutikuona option reke nguire atiri aiko ni tucokagie indo ri ni option ire kwingikorwo i hau utire ukaigua thuri gwatuika athuri na in fact rikurekia murarikia riu hatigarite haria hagugiokeria ki athuri nio marokerio wanyita aria magakira magecira gukeria athuri ri mekumokeria na ngiri icio ithatu which is substantial amount of money nikiirano kuira athuri kwenda athuri mokerio na ngiri 3 mokeria thuri na ngiri 3 ona ithihutagio aca cera uthie mundu ungihutia by the way ngiri 3 na nui tuthia mukagira indo nguje aca tutingitekera ne cikoro itamburukite indo cie ndamburukie tondu kuga thagathini giko cie nguje no twikire mbeca cia Tanzania yes kana cio Uganda wonekaga kahumba inyita taru ciringi ngiri 5 cia Tanzania ri kari mbeca cigana cia Kenya
na nwikirite ku gatagateini iri ate ni bia wale ndoga tunegera no tunyitire na moko meri kwa hoteka tukona ndi ngiri ithatu no karugama tukona ndi ngiri ithatu tukakwira muthuria boy kare thina cio ugikenekera thuri ndo ikaire ngiri ithatu no renda muiretu na thuri ne maguciririra na magioka makira na tondu ti kuraga turoraga nduguri uhoro ni muthiru ukigwa thuri makirumokirio mokira gio ngetha mathiire yes and we refuse yes and we can chase you out and tell you mwethe ngiri twendia kono muranda tutiende tweno tutirihende tweno yes and there was a place where we were asked to stand up and they gave us 50. Yes. Yeah. And you know that money does not go to the kite. Yes, that is for the wazes. It's not for the dowry kite. No, yeah, that's for wazes who are there during negotiation. Yeah, and we were 6 of us. Yeah, you went well. No, we went home happy lot. And we were asking. When are they coming again? Unfortunately, the gentleman, the gentleman, he did not have another daughter. Yes, yeah. So it was just one daughter. It was just one daughter. So you are praying to God. And they removed 50 and we said, Ero kamano. Yeah. 50 is a good amount of money. Yakolo kamia thuri. Matiro kama yo githemba kiu. Icio coka ona andu magiciunanira mauma na kuu njari. Niguo ona andu magitana. Icio ona itho wa muiretu ti andu okagira. Ona mundu akinyitu agakunjirwo uguo. Akanengerwo. Corruption. Na nekire mathabu meguti mundu tareka mathabu turi atandatu ngiri ni 50. Haraka thimu ire kugayania. Ukona ni ukuinuka na nguinyanya. Yes. Nguinyanya ona ungigithio kwa mutumia aku mwire tuma kugurana ri. Ona munengere nguigire. Munengere kindu. Urakimunengera niki? Lakini ngirinya atiko mwiro uramwira kurendio wega. Mwagurirwo wega itiki. Ndramuro munengere. Na watinda ate mutumia nginya mutumia kunio we uma thuri aria makuigagira kuria thini ni ukamwira aria muire tu cia agurwo wega ne wega by the way tari wona watonya ku athia gokera nyina ngari kama tuma handu na reke ngwire arume athuri acio maragura nigetha riri angikaigwo kiraga mwanake ri akamenya ni kuona ndona kuraihu uyu kiria ndona kuraihu akira uyu akaracia ikwa na kuria kungigokeria thuri de ngiri 50. Yes. We leo kamwiraga kamuna mwana ucio ne agurwo wega ni kambo kamwira ku by the way kire twamba twanengera athuri kana kire twanengera ithe wa muiretu indo cia ithe tu muthuri ucio iria riu cingirite bengi iria anengerwo kana iria arandikirwo tondu by the way ku yuma cheki yes arandikirwo cheki ya 500 icio nicio cia muthuri ucio icio ni cia muthuri ucio na ithu twokirwo na 50 indo cia muhiriga twoka indo cia muhiriga andu acio ni magura na wega reke tugi atiriri by the way nyina angari mucio cio kindu ta 1.5 ri ni citinatigara ni ciatigwo kundu kuriku kundu kou ciatigwo kundu kou anyita yes nigetha kaigua nigetha riri wakare areheka mundu hau ri aigua ndamwandika nenda kuona mundu ucio ri ukana kuona ka mundu kau hau ri kuona ndona magoka na thuri kwaria thimo hau ri ndwende koria ndikangoni bagoka comedy Oni ambiririe kuga ati kana mumwaririria wa mwana abagiririe kuga ati muracio motate no kaigwo uguo ri muomenye ko risk muhingo cio thoroni waigwa thimo ciambiriria kugwa ukamenya andu acio matiebangite wega matire mambiririe ugakuga makiuga ati ndugu turoraga ni gukindira turakindira ndugu tutinoka kuraga ndugu guku ukaiuria inyu mwebange ndire na ihenya nie tini ndiramwitire ni nyoni muraugi muguka andu akiambu na macenjetie muno maramukira indo Thursday andu akiambu ni nigetha gogatika kona andu igikana atia Thursday no gakire indo tukoraganira hau atari na bara gutira tukirana atia andu njane anogu yes ndwe haha ngihera gwatiriu ona yundu ni murona mutikinyania thinasara yes tondu andu nimegwika atia aria menja nimegwika atia nimeguthie nimekunoga anyita no riu yo mwamba mugetwo tene ukai tene
Na unanega by the way. Uko katene. Thursday. Ni uko Thursday. Nigetha ngiricio cia ngugitha cio kunjite 50 ukakwira thie twina nginya Saturday thie ukevange. Thie wevange nigetha Saturday tuyoka kwariria maundu macio. Tugoka kuri na thiko ici by the ni kuragira muno. Wathi thoni mwathi moingira kuria thiini ri. Urakora ndeto ciothe to ni mwandikanire ne mwiranire ri. Mukiranite. Ndagika 10 ta ikatwendi ri. Ni mumire. Unacoka kuigua ati uragia ati nikie megwika gukigwa ni kunywa mekunywa njohi ya mwana. Asante sana. Ana mitambo ile ya Kameme FM ingegetwo Man Saimo. Nina nigetwo katta tukihomoka. Music. Asante sana.